nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. No ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ. Tũrĩ nawe rĩ, gũkũ thĩ onakuo gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria. Wĩthambei mwĩtherie, mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu ndige kũwona. Tiganai na ũũru, mwĩrute gwĩkaga wega. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio, rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tumbũrĩre, tũikare thĩ, tumbũre mehia. Tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa Mũrũguo Jesũ Kristo tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩtwahera, na ndũgatwarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake itũrairwo marĩ na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũrĩtũũraga nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watũmire mũriũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na akeheria hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Rekei tũikare tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 24 kuma kamũhari ga 9 nginya 18. Thama 24 kuma kamũhari ga 9 nginya ga 18. Thutha wa ũguo Musa akĩambata marĩ na Harũni na Nadabu na Abihu ona athuri 70 a Isiraeli, nao makĩonera Ngai wa Isiraeli. Naho harĩa akinyĩte na magũrũ make hahanaga o ta arĩ kwarwo harĩtwo mahiga ma yakuti ya bururu, naho hatherete o gũthera o ta matu marĩa mairũ mo mene. Nao anene acio a ciana cia Isiraeli ndaigana kũmeka ũũru, tondũ nĩ monire Ngai na magĩcoka kũrĩa na kũnyua. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, mbata ũũke harĩ niĩ kĩrĩma-inĩ ũikarage ho, na niĩ ngũnengere ihengere cia mahiga na ngũhe watho wa maathani marĩa nyandĩkĩte nĩguo ũmarutage andũ. Nake Musa agĩũkĩra mena Joshua ũrĩa mũmũtungatĩri, agĩkĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, agĩtiga era athuri atĩrĩ, ikaragai haha mũtweterere o nginya rĩrĩa tũgacoka kũmũkora. Na atĩrĩrĩ, Harũni na Huri me hamwe na inyuĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgĩaga na ciira nĩ athiage harĩo. Musa agĩgĩcoka akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu, narĩo itu rĩgĩkĩhumba. Naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Sinai igũrũ, narĩo itu rĩu rĩgĩikara
mĩthenya ĩtandatũ rĩkĩhumbĩte. Na mũthenya wa mũgwanja Jehova arĩ itu-inĩ rĩu thĩinĩ agĩĩta Musa. Naguo riri wa Jehova ũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu ũkĩonwo nĩ ciana cia Isiraeli. Naguo riri wa Jehova ũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu ũkĩonwo nĩ ciana cia Isiraeli rĩ, wahanaga ta mwaki wa kũinaina. Nake Musa agĩtonya gatagatĩ-inĩ ga itu rĩu thĩinĩ, agĩthiĩ kĩrĩma igũrũ, agĩgĩikara kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ matukũ 40 mũthenya ona ũtukũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathani agocwo kanitha. Nĩngũmũthomera ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa riuma Mathayo 3 kuma mũhari wa 1 nginya 8. Mathayo 3 kuma mũhari wa 1 nginya wa 8. Na ekuga ũũ: mwĩmenyererei mũtigekage ciugo cianyu cia ũthingu mbere ya andũ nĩguo mamone. Mũgĩka ũguo rĩ, mũtirĩ kĩheo mũkaheo nĩ Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa mũkũheana kĩndũ kũrĩ arĩa abataru, ndũkae kwanĩrĩria ũrĩa ũreka na tũrumbeta, ta ũrĩa hinga ciĩkaga thinagogu-inĩ na njĩra-inĩ nĩguo itĩagwo nĩ andũ. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, acio nĩmekĩrĩte kwamũkĩra kĩheo kĩao gĩothe. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ kũrĩ arĩa mabataire, ndũkareke guoko gwaku kwa ũmotho kũmenye ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kũreka, nĩgetha ũheani ũcio waku ũtuĩke wa hitho-inĩ. Nake Ithe wanyu ũrĩa wonaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ nĩakamũhe kĩheo. 5. Na rĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩkage ta hinga, nĩgũkorwo ciendaga kũhoya irũgamĩte thĩinĩ wa thinagogu na mĩcemanio-inĩ ya njĩra nĩguo cionwo nĩ andũ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, icio nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra mũcara wacio wothe. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya, tonya nyũmba yaku, ũhinge mũrango na ũhoe thoguo ũrĩa ũtonekaga, nake thoguo ũrĩa wonaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ nĩakakũhe mũcara waku. 7. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya rĩ, tigagai kũhuhutĩka ta andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai, nĩgũkorwo meciragia nĩ mekũiguo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kũharĩria mahoya. 8. Mũtigetuĩkage tao, nĩgũkorwo Ithe wanyu
nĩo ithe wanyu nĩo mũtigekage tao nĩgũkorwo ithe wanyu nĩoĩ kĩrĩa kĩngĩmũbatairie ona mũtamũhoete. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na aketĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuogerera matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kuonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na aikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma, wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tongoragia na mũthiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, twatũra maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũkũnyitanĩra mburetini-inĩ citũ ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia wa kanana hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Hamwe Ngai ithe witũ wa tene na tene, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. We nĩ onire mabataro ma andũ arĩa mamũrũmĩrĩire na akĩmaiguĩra tha, na nĩ ũndũ wa ũtugi wake mũingĩ akĩmahingĩria mabataro mao. Twahoya wonanie tha ciaku kũrĩ arĩa othe megũgũcaria ũmũthĩ, na ũmahingĩrie mabataro mao kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoye Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka na thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthamaki witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoye Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonanagia riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoere bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake,
gutongoria bururi uyu nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayu wa thi yothe na ni undu wa guturia gitio ugaciru na utheremu wa bururi witu niguo kanitha waku wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuhoe ni undu wa kanitha wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe we wiki kihumo kia uhoti tiria bishop waitu atungatiri na andu a kanitha waku hinya wa roho waku mutheru nigetha maikarage wega ningi nigetha magukenagie maitagiririe ime ria kirathimo giaku tuhe maundu maya mwathani ni undu wa mutucirĩrĩri na mututhaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Tuthie na mbere na kuhoya tugie na ihinda ria gukiraki turirikane andu aria arwaru mĩĩrĩ-inĩ yao aria arwaru ngoro ciao na aria matari na thayo tumaririkane mbere ya Ngai. Tukirite ki mbere ya giti giaku kia tha hinya waku Ngai no ngiwitiria ngoro citu ni irahĩa thiini witu ni kumenya ati roho waku e hamwe na ithue tugiguthathaia ni kuri andu turaririkana meciria-ini maitu twamambararia o umwe wao hari we honia aria othe arwaru riukia aria akuo ngoro-ini cokeria hinya aria moritwo niguo nao aria me nduma-ini monie utheri. We ukuaga moritu maitu mothe na njira ya mwanya ona ugatuma kurirwo gwitu kuhingure mieke mieru ugatunogora tukagia gikeno na thayo uria thi ino itangiheana amukira ngatho riri na ugoci riu na hingo ciothe. Tunyitanire ihoya ria Kristo uria wari mundu mutheru. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaitha na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utue ithue ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakuhoya ungĩenda ũtũhingĩrie tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku. Tukwenda gucokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa kumurehe thiini wa kanitha uyu ona makiria ona inyue o kumucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira guka service ino tutingi undu ucio no huthu. Karibuni sana ni tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithue. Kuri na mundu ukite kuhoya hamwe na ithue muthenya wa mbere umuthi ukorwo nduri undu koragwo na ithue ukite uri muthenya wa mbere tugukuria urugame tafadhali. Kama unaabudu nasi ikiwa siku yako ya kwanza tunakuomba usimame. Thank you. Tuhule muraithe witu ucio ruhi na mwale wa ithe witu ucio karibuni sana. Ekorwo mukite gucera kanitha uyu ukoragwo na service ya Gikuyu thaa ici tuma na ya Githũngũ kwambĩrĩria 9:30 na tuma na yuthi kwambagĩrĩria 8:15 na ya Gĩthweri yambagĩrĩria 1:00. Mugikorwo mukite gucera ni mugucoka kuria mumite mutware ngeithi citu no ni mugweterera mundu wi hau uroka thutha wanyu amugeithie nigetha mwire uria guku tuthiaga. Karibuni sana. Mwathani amurathime ni tondu wa gwitikira guka kuhoya hamwe na ithue. Thank you very much. Twina matangatho o manini. Muthenya wa kiumia tugakorwo na service inyitithanitio ya Githũngũ na ya Gikuyu na tukambĩrĩria 3:30 tutina service ya Gikuyu haria yukagira tukambĩrĩria side service thaa 3 githomo gitu gako kiriga thaa 3:30 nginya thaa 6. Koguo githomo gya Gikuyu gitikambĩrĩria thaa 5:30 uria twambagĩrĩria na tukwenda kumuririkania uguo wiki ino twina kindu tureta revival weekend. Muthenya wa Thursday tugakorwo na mahoya ma revival. Muthenya wa kana Friday ni tugakorwo na mini kesha thaa 1 nginya thaa 4 cia utuku na Saturday na tugakorwo na githomo kuma thaa 11:30 nginya thaa 1 ya hwaini. Sunday ni tugakorwo tugicokia ngatho ta families
nĩ tondũ wa mahoya marĩa twĩrire mwathani atũhingĩrie na nĩ amahingĩtie. Mweri 3 tũgatongoria service ya andũ a Bethsaida, prayer cell ya Bethsaida, tũkũmahoera magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Kwĩna churching service ya andũ arĩa mahetwo ciana nĩ mwathani, na churching iyo nĩ gakorwo kuuma mweri 13. Wĩyandĩkithie nĩ tondũ wa mathomo ũrĩa twarĩtie, na ona harĩ ũguo mweri 20 tũgakorwo na kĩbatithio thaa 8, service icio nĩ cia thaa 8, na tukuga andũ arĩa matakorwo mathiĩte irathi icio ciothe nĩ matikabatithĩrio ciana, na nĩ moe irathi nĩ ciarĩ nĩ cio mũthĩ, na tũkũmũria arĩa marĩ irathi icio moke ũmũthĩ na Sunday nĩ tondũ wa irathi. Twakinyia hau no kũmũririkania atĩ development tuhũthĩtie account number tukamĩtua 909029, pay bill number nĩ 909029, wandĩka 247 909029 nĩ tondũ wa kũredeem pledges citũ cia development. Mwathani amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũtuĩka andũ ehokeku thĩinĩ wa ũtungata wake. Wĩheani wanyu wa indo cianyu nĩ tuwonete na twĩtĩkĩtie atĩ ona mũthenya wa Sunday no tũgũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo hau atũkinyĩtie. Kũrĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ arĩ na arithe witũ wa Roman Catholic rũinagwo ndakaire Jehova, nĩ ngwenda tũrũgame tũrũine ithuothe tũtongoretio nĩ Laban na nĩgetha tũcoke tũhoe. Studio, thank you. Ndakaire Jehova akĩhe ũtonga mũingĩ ũtonga wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova arĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ naguo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara gĩtherema mbia kĩingĩha ta mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ndiarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ ĩni magetha makĩingĩha na mbena njahĩ nyingĩ ingĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova na rĩrĩa mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ingĩhoya mwene nyaga ciana ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ na ningĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa ndiganĩire na
na maũndũ ma thĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. Mwathani twakũhoya ũguo ũrathimĩte andũ aya ũtũrĩa marathimĩte na makũririkanage hĩndĩ ciothe tarĩguo marathimĩte, nĩ tondũ Januari bũrũri witũ warĩ na ng'aragu, tũkĩhoya mbura no kĩheana, tũkĩhoya magetha moke thĩinĩ wa mĩgũnda itũ na amwe aitũ nĩ magethete, tũkĩhoya amwe aitũ ciana cio nĩ mawĩra na ikĩona, angĩ makĩrĩkia macukuru. Twambararia guoko gwitũ kũrĩ we Mwathani tũkwĩre nĩ thengiũ. Irathimo ciaku iria itaumagwo nĩ thutha nĩ kĩeha itũra itũrande na ndungata ici ciaku, arĩa mangĩkorwo mararĩ arwaru ũramahonia mũkĩra ngatho citũ kũrĩ we, arĩa mangĩkorwo marwarĩte thaa ici Mwathani mahonie ona rĩu, arĩa ũhingĩirie mabataro matiganĩte twakũhoya atĩ Mwathani ũmaririkane no meke wega. Tambũrũkia guoko gwaku gwothe igũrũ rĩ ndungata ici, na nĩgetha mabataro marĩa mangĩkorwo makũigĩire mbere yaku Mwathani ũmahingie kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ ũtariĩ. Twakĩmanengera kũrĩ we Mwathani andũ aku othe, nĩgetha maugĩrĩrie kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa tũrĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgũikara thĩ na arĩa twĩharĩire nĩ tondũ wa kũrehe icunjĩ cia 10 kana ngatho tũcirehe, na kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũigĩte indo ciake thĩinĩ wa M-Pesa kana agatũma thĩinĩ wa bengi no oke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Ngai nĩarĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Twamũtegera na wendo. Tuombe. Twagũcokeria ngatho Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũmenyereri waku igũrũ rĩa andũ aku, no kamahe indo cia gwĩteithia o ene ona gũteithagia famĩrĩ ciao. Amũkĩra ngumo na ũgooci na ici marehe nĩ tondũ wa wendi waku na thayũ waku na wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũtũrathimage igũrũ rĩacio. Tũrathimithia mawĩra mothe marutagwo nĩ andũ aya endwa aya aku, na makĩria mũno tũgakarathima indo ici mareherire gĩcunjĩ gĩa 10, no makĩria mũno tũgakwĩra atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩrĩa ciatigara thĩinĩ wa ũramati wao ũciathe nĩgetha cingĩhe kũringana na ũrĩa ũtonga waku wa matu-inĩ ũtariĩ. Aya mehererie indo iria ingĩmathũkĩria indo ciao, no mamenyagĩrĩre indo ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. May the Lord bless you. Ngai akũrathime, Mwathani akũrathime. Praise and worship team, na nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. After that, karibuni. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũrũgame na igũrũ. Tũhũre hĩ ũguo. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, ngumo na ũgooci gũcokerera, ĩni ngumo na ũgooci gũcokerera, ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgooci gũcokerera. Joshua rire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame waurĩrĩ, nĩre kũrĩ thũ ciakwa, ngumo na ũgooci gũcokerera, ĩni ngumo na ũgooci gũcokerera.
Indira ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao ngumo na ugocira gucokerera imaikirie Danieli irima ria miruthi nao cendiraka magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũtani mũingĩ ngumo na ugocira gucokerera ni ngumo na ugocira gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamburukĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ugocira gucokerera nake Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona iũndũkĩre niĩ ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ngumo na ugocira gucokerera Baba ngumo na ugocira gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamburukĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ugocira gucokerera ni manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ ngumo na ugocira gucokerera Baba ngumo na ugocira gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamburukĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ugocira gucokerera ana akora kĩonje kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware ngumo na ugocira gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamburukĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ugocira gucokerera niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo ni ngumo na ugocira gucokerera ni ngumo na ugocira gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamburukĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ugocira gucokerera ũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩgakinya niĩ ngaurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote nakuo kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ndikaũtwo nĩ ũtenderu kana irema rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũta kana nyote niĩ rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ndũmĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote nacio nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũhotia cionaga kana mwaki niĩ nĩ kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai
mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia nikahotana nyote. Bwana asifiwe. Amen. Gwenda tuthathaie na nigetha mundu atwara mabataro make mbere ya Ngai tugenda ihinda rĩa kũhoya. Twina rwĩmbo rũinagwo ti theru, twina mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Ti theru twĩ mũrata utahana ta arĩa angĩ. Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe twona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ githĩ to tũmwĩra arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesu ndagetĩkĩra. Thiĩ mbere ya Ngai ũmũmenyithie ibataro rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ narĩo tondũ nĩ mũrata ũtahana arĩa angĩ. Kei tuhoe. Ngai mwega na mũigua tha nĩ tuoka mbere yaku ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki tũkĩenda gũkwambararia Jehova, tũkĩenda gũkũgoca Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa mawĩko maku mũthamaki. Mbere nene Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda gwĩtheria mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũĩ mũthamaki mwene hinya wothe tũtiagĩrĩire Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ. Na nĩkĩo nĩ tũrathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai wa matu-inĩ. Tũturumithĩtie ndu citũ Jehova Ngai ithe witũ thĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Tũkĩenda mũthamaki mwene hinya wothe wĩtĩkĩre gũtuohera wĩhia witũ ũrĩa tũngĩkorwo naguo mũthamaki. Wĩtĩkĩre gũtuohera ithuĩ na andũ aitũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Wĩtĩkĩre mũthamaki mwene hinya wothe kuohera mũthamaki mwene hinya wothe kũrĩa guothe tũrũgamagĩrĩra Jehova Ngai. Wĩtĩkĩre mũthamaki mwene hinya wothe kuohera kanitha witũ Jehova. Wĩtĩkĩre kuohera mũthamaki mwene hinya wothe bũrũri witũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Kũrĩa guothe andũ aku marĩ arĩa wĩũmbĩire Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũrahoya mũthamaki mwene hinya wothe iheo rĩa mũhera Jehova Ngai wa Isiraeli. Na baba nĩ tũĩ nĩ watũigua Jehova Ngai ithe witũ na nĩ watũthambia na thakame yaku Jehova Ngai. Rĩu gĩtege gũtũ gwaku mũthamaki mwene hinya wothe Ngai. Ũinamĩrĩrie gũtũ gwaku ũigue mwĩheha witũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Ũigue tũgĩkũgoca tũgĩgũthathaiya nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Jehova. Nĩ ũtwĩkĩire mawĩko maũndũ maingĩ na mega Jehova Ngai wa Isiraeli. Ona tũtingĩhota Jehova Ngai ithe witũ kũmaiga mũthamaki ũtiga tũgũcokeirie ngatho mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki.
Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ maingĩ mũthamaki ũrĩ tha. No ĩndĩ ũndũ ũrĩa tũngiuga Jehova Ngai ithe witũ no gũkwĩra nĩ thengio mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Ngoro ici nacio mũthamaki mwene hinya wothe ciĩ haha Jehova Ngai ciũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũkire kũmatha kiugo gĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũkire gũkwĩra tuongerere hinya Mwathani. Tũkire kũhoya thayũ Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa tũrahoya Ngai atũtũhe thayũ. Ũtũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli. Ngoro ĩrĩa ngĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai ithe witũ ĩrwarĩte mũthamaki mwene hinya wothe Ngai wa Isiraeli. Tũrahoya mũthamaki mwene hinya wothe ũmĩhe gĩkeno Ngai wa Isiraeli. Ona no kũrĩ ndungata ciaku mũthamaki mwene hinya wothe ciĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova, iria Mwathani Jehova Ngai itaraigua wega Mwathani. Ona ingĩ baba ciĩ na andũ ao mataraigua wega Jehova Ngai wa Isiraeli, na nĩ makwĩhokete Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩ marakũrĩrĩra igũrũ rĩa ũhonio mũthamaki mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra kũmaigua Jehova Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku gwatha Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa kũmahonia Ngai wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ angĩ mũthamaki mwene hinya wothe Jehova Ngai marakwĩhokera maũndũ maingĩ Jehova Ngai wa Isiraeli Mwathani, ona mangĩ mũthamaki mwene hinya wothe matangĩhota kwĩrwo andũ a gũkũ thĩ Mwathani. Ririkana ngoro icio Jehova Ngai wa Isiraeli, ũcihorerie no cirathime mũthamaki mwene hinya wothe, no cihe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli. We wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtugi Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩkĩo ũratwĩra kaingĩ tũgagwĩtaga kaingĩ mũthamaki mwene hinya wothe, na tũtikanatĩre gũgwĩta mũthamaki mwene hinya wothe Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ twakũgatha na twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki, tũkĩhoya Jehova Ngai ithe witũ atĩ ngoro ici citũ Mwathani nĩ cigwetereire Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ikũhũtĩire na igakũnyotera mũthamaki mwene hinya wothe harũrũka wa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha ũtũhũnie na kiugo gĩaku na ũtũnyotore Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũtũnyite na guoko gwaku gwatha Jehova Ngai wa Isiraeli, ũtũtongoragia mũthamaki mwene hinya wothe Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha Mwathani. Nĩ twetiganĩrie nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova Ngai, tũkĩhoya Jehova Ngai ithe witũ atĩ ikinya kwa ikinya Mwathani nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mwene hinya wothe, na ithuĩ nĩ tũgwĩkwĩhokera ũtũũro witũ Mwathani. O wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twacokia ngatho. Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rwĩmbo rwa mahunjio. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe njikarage nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ, ndirĩ ndahurũka rũro-inĩ, no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Ũndũ matheru magucagia nĩmo maku mega,
Yesu ndeithagie ngũkumanie na matuko mothe ngũkenagie na ndona mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ ĩno ngũngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Turehe hakuhĩ nawe Mwathani tukĩigua kiugo gĩaku na niĩ ũhũthĩre o ta coro waku na nĩgetha ciugo iria ingĩaria ituĩke nĩ ciugo ciumĩte o kũrĩ we igekĩrwo kanua-inĩ gakwa. Mwathani ndarũgama haha nĩgetha njarie mũgambo waku marĩa mothe Mwathani mangiuma kanua-inĩ gakwa matherie nĩgetha metĩkĩrĩke kũrĩ we na matuĩke kĩguni kũrĩ andũ aya aku metereire kũigua kuma kũrĩ we nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Mwathani agocwo. Tuketi nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo John Kĩbico na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Mwathani gũtũhe mweke ũyũ wa kwaria igũrũ rĩgiĩ mahoya kahinda gaka tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ na gaka Mwathani atwĩtĩte. Mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũhe mahoya njĩra cia mbere kana gũtua mahoya nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tũkwenda kũgweta o maũndũ maigana ũna. Wa mbere Jesu we mwene nĩ eherire na agĩthiĩ keheri-inĩ nĩgetha maranĩrie na ithe wake na amwĩre mabataro marĩa angĩkorwo namo. Na nĩ tuonete kũndũ kũingĩ Jesu akĩruta nginya arutwo ake kũhoya na akĩmeraga njĩra iria mabataire kũhũthĩra nĩgetha mahoya mao maiguĩke. Nĩ ngwenda kũgweta maũndũ maigana ũna megiĩ mahoya na kũmahe kipaumbele na nĩgetha matuĩke kĩrĩa gĩtũtongoragia thĩinĩ wa rũgendo rũrũ Mwathani atwĩtĩte thĩinĩ waruo. Maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ sawa kana tũiguĩte tutarĩ na mahoya thĩinĩ witũ. We cannot be okay without prayer. Gũtirĩ kahinda ona kamwe tũngĩikara tuge atĩ twĩ sawa na tũikarĩte wega tutarĩ na mahoya thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ marĩũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩgĩaga na mogerio, nĩ kũrĩgĩaga na mathĩna na ihuhũkanio, no tũngĩrũgama wega thĩinĩ wa kwĩra Mwathani atũteithie na mahoya, hĩndĩ ciothe maũndũ maitũ nĩ marĩkoragwo marĩ mega. Nĩ kuga ndĩrauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo arĩ biũ ataraikara akĩririkanagia Ngai ũrĩa mũmũmbi atĩ Mwathani niĩ njĩtagĩrĩra kuma kũrĩ we. Hĩndĩ ĩmwe ngũroraga twana ta kara kanyitĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa harĩa thutha. Imagine kana kara kangĩaga kũnyitwo nĩ mũndũ ũcio kanyitĩte kangĩkorwo gaikarĩte atĩa. Na ndĩra gatingĩkorwo karĩ sawa tondũ mũndũ mũnini kana kana kanini ke moko-inĩ ma mũciari nĩ kaiguaga karĩ sawa. Noguo noguo na ithuĩ tũhana. Ngai witũ ũrĩa tũmbĩte tũngĩaga gũikara tũkĩmũkayagĩra na tũkĩmwĩraga maũndũ marĩa tũbatarainio nĩmo, maũndũ maitũ matingĩhota gũthiĩ na mbere. There is no time that we can be okay without prayer to God. Tũtarahoya Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũrũgama wega. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkara tũtarera Mwathani tũigue tũrĩ na ũgitĩri thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ tũkĩhoya nĩ tũririkanagia Mwathani agatũheaga maũndũ marĩa tũbatarainio nĩmo, agatũheaga wega wake, agatũgitagĩra kuma mogwati-inĩ marĩa mothe mokaga, agatũgitagĩra hĩndĩ ciothe kũrĩ mĩrimũ, agatũgitagĩra na agatũkanĩria indo iria ingĩũka
gutwananga kana gututhukiria miturire itu. Gutire hindi ithue ta ciana cia Ngai tungikara tuli sawa kana tuli save tutari na mahoya maria maumaga kuri ithue tugira Ngai witu maundu maria gutwikira. Na ni kuga atiriri utugitagire riu ni hoya kwira Mwathani athugamage na ithue. Utwikagire kina ni ihoya kwira Mwathani ikarage na ithue. Tukaikara tukiririkanagia Mwathani ati wigitio witu na maundu maria mothe uri fataraga we na ni turi fataraga no maumire kuri Mwathani tondu niwe wigitio witu. Undu ucio ungi ni ati gutire hindi thiini wa miturire itu tungihota gwithema kuma mogwati-ini na magerio angikorwo tutire na ihoya turugamitie kuri Mwathani. Thiini wa ihoya ria Mwathani turirikanagia Mwathani ndagatutware mauru-ini. You know, temptation kweheragirio maundu maria mangitutwara gutwikira maundu ma gutugeria. Na rimwe maundu maria andu mageraga na mathiagira through tiga Mwathani atwehereirie temptations icio kana magerio mau tutingihota kurugama. Na ni wega guikaraga ria turahoya Mwathani tukamwiraga tweheragirie tweheragirie magerio maria mangiuka na turugamaga ni tondu wa magerio. Handu ndirathomete ati ithuothe ndikana ithuothe nginya ithu turi mwena ucio kana ni ithuothe nginya turi mwena uria nyina wa Njeri ati ithuothe turi candidates cia gwika uru no Ngai tugitagira kuma magerio-ini. Undu ucio arandikaga kauga atiriri ati ndiura tungiuga haha ati tungi hingirwo tariu haha harekio kimanjika for example kia mbeca tukiuma guo kiria kinene biu kia mroti cia ngiri most of us not attempt gucioya kana na maundu mangi mokaga riu akauga atiriri ithue tiga tuhoire Mwathani atweheragirie magerio mau mokaga thiini wa miturire itu. Tutari na Mwathani wa gutwehereria magerio mau tutingihota kuma overcome. Na ni wega kwiririkanagia ati without prayer na tutakuhoya Mwathani tutakuhoya Mwathani atwehererie magerio no matuhingice. Rimwe na rimwe temptations icio na njira nyingi iga kuri hindi wana kila ukona ta kindu fulani kira happen ni tondu wa undu muna macio no magerio gaka undu goka ni tondu wa mwario wa gitio gwitu ucio no magerio magwira ni Saitani agiuka gucema na njira iria ciothe angihota. Ndirona ta njikarire muno itari ndirona kiria ngwendaga ni nguhuthira shortcut. Ndirona ta mwana wako ikarire muno atari arona wira anga ni mbeca ciuritwe anga ni nguneana. You know, those are temptations. Na ciukaga hari mundu wothe gutire mundu utari prone to temptations tondu ni ciukaga mahoya no mangitwehereria magerio macio mokaga o muthenya. Ona magerio magiukaga na njira nyingi ona mundu angiuka ari wa kugeria akuhaicithie cukari na gutikire arakuria. Ona rimwe ukona ta ungihiukirwo uge ta mutimio mwe wa gwitu augite thoko handu nari muto mwe ithe itu muhoroku muno makienda kuhara na mutimio gekauga ndamba kuiga Jesu thi. Ona rimwe andu manakinyirwo makauga akauga ndengwamba kuiga Jesu thi tuonane. You know, temptations magerio maumaga njira nyingi. Ona no ikore mundu njira ire okire titheru ma okire o gukinya ngatu o gukiria maundu no giakoya Mwathani no ko magerio mau niwe maerekeirio wikore ni ugwire ni tondu wa magerio mau. Mahoya ni njira ya gutwehereria mahoya ni njira ya gutwehereria magerio mau mangiuka gututhukia thiini wa ukristiano witu. Mahoya ni njira ya gututhengia kuma kuri magerio mau mokaga guthukia ngoro citu. Mahoya ucio ni wira kugweta ni ati mahoya ni matumaga wendi wa Ngai iguru ritu mahinge. Thiini wa service iyo gitukugite atiriri ati riria tukuhoya tukahoyaga Mwathani tukimwiraga ni ati aturenda tondu Ngai ni aiguaga tukamuhoya na tugekira priority kana kipaumbele kindu kiria turenda. Agikorwo mama mawirite Mwathani akuhe kindu kina agikorwo mwirite akuhonie na wi murwaru tiga gutinda ukigerera handu hangi ndiumwirite ni Ngai ni tondu ni ndakuhoya tondu ni mandi murwaru na ni ndirenda uhonie.
Rimwe twa guthie ukahoya tugathiurukira njira nyingi ati mwathani ni twakuhoya ona county government igithondeka thibitari ya Thika level 5 mwathani ni njira ciake cia kuhuthira mwire kiri urenda na like riria mahoya mathiete na njugaga ni nyonaga ta Ngai aiguaga na ihenya riria twamwita na twamwira o kindu kiria ithuĩ tukwendaga ti wega guthiurukagia maundu na mwene kuigua mo ni aramaigua turaririkania atiriri mahoya ni njira ya we na nie kwaria na Ngai witu, a conversation between ourselves and God. Ati nie Ngai ikarite haha ngamwira uria ndirenda nake ikarite mwena uria ndi araigua na ni aiguaga maundu maria tumwiraga. Ni wega kwaranagiria na Ngai ucio na tukamuthaitha tukamwira atiriri nie mwathani nguhabangite kana ngukuhoete una hingiria. It's a request, a conversation ya kwaraniria nie na Ngai. Tugitwa na muthuri twaranirie tukwarania twirane haha ngwenda gona nawe haha ngwenda ona ino Ngai atuhete riwe ya kumuhe ithuĩ maundu maria mothe tungienda ni tondu raturirikania atiriri ni urimu kana kwaga gutaukirwo ni maundu kwaga kwiraga Ngai maundu maria tubatarairio nimo tondu rimwe na rimwe tugaga atiriri anga maundu maya ni maingihire muno na twanekora tukiuga uguo angikorwo ni mo Ngai ukwenda kuhingirie utiro ndungire ma Ngai. Ngai ni atwikiraga hinya kugerera mahoya. Ngai ni atumaga tumenye mahoya mabataro maitu ni ma kuhinga na nikio mahoya mari kindu kia bata tondu twikira hinya mahoya mara ithu turugamagia Ngai ni aiguaga. Mahoya ni mongagirira andu a Ngai hinya. Mahoya ni mongagirira andu a Ngai hinya thiini wa maundu maria magikorwo mahanite ta mangi magithia thayu. Ungiaga thayu ni wongagirwo hinya ni mahoya. Ungirituhirwo urugame wire mwathani nie mwathani ndingihota itari nawe gatoro na ndungata cia Ngai cia tene igika uguo. Moses augire ndingiuma haha itathiete nawe ona ithuĩ no guo maundu maria tungikorwo twina mo maguturituhira tukeraga mwathani ati ithuĩ mwathani maundu maya mothe tutikwenda kuma haha tutari nawe. No makiria ni wega muno makiria kwiraga Ngai atiriri ona tugikuhoyaga mwathani tukwenda wendi waku wikike uria kwagiriire. Kuri ga story kana karugano nguheanite thiini wa service ya Githungu ka mutumia ena kana ka miaka ena kana gakarwarira nyumba na wira-ini na akahurirwo thimu ni house girl akerwo mwana ni arwarite na ni arwarite muno na akauga agagithii kuhoya rutha nigetha ume athie wira. Agithii kuma wira-ini aingire ngari-ini yake akaririkana agakora service ya ngari yake acikirie ciriganĩire ngari na nĩahingĩrĩirie ngari agakigeria njĩra ciothe cia kũruta cabi thĩinĩ wa ngari makaoya hanga na indo iria ingĩ cingĩhũthĩrwo ta waya kũgucia cabi no rĩrĩa ageririe kũgucia cabi ciagũire handũ hangĩ hatangĩoneka makĩria horu gũkĩra harĩa ikuonekaga. No ikarĩte ũguo akĩra mwathani atĩrĩrĩ ni mwathani ngwenda ũndehere o mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia ũrĩa we ũrona ũngĩndeithia kuma thĩna-inĩ ũyũ ndĩ thĩinĩ waguo tondũ ndĩrabatara gũteng'era nĩgetha ngoe mwana wakwa nĩgetha ndĩmũtware thibitarĩ. Aikarĩte o ũguo arũgamĩte akĩhoya mwathani mũndũ agĩũka na nduthi motorbike akĩrũgamie akĩmũria nĩkĩ madam aca cabi ciakwa rĩ ciagwa gũkũ rungu wa ngari na ndĩrenda gũciruta nĩ nemetwo na ndĩrenda kũguthũka handũ hana ona ndĩreũragia hihi akĩagire kwĩra mũndũ wa motorbike amũtware nĩkĩ no nĩakugĩte ũndehere o mũndũ ũrĩa hihi ũngĩtuĩka ũteithio. Mũndũ ũcio wa motorbike akĩoya waya akĩhingũra ngari na waya na ngari ikĩhingũka na makĩruta cabi cia ngari. Mutumia ũrĩa akĩmũria atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ngũhoete mwathani andehere o mũndũ ũrĩa wagĩrĩire wa kũndeithia thĩinĩ wa kũruta cabi ici thĩinĩ wa ngari na no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mwega mũno na nĩkĩo mwathani agũtũma. Mũtumia ũrĩa akĩmũcokeria akĩmwĩra niĩ ona ndirĩ mũndũ mwega ndĩraumire njera ira tondũ mũici wa ngari nĩkĩo ndahota kũhingũra ngari yaku. No mwathani akũhoetwo nĩ mũndũ ũrĩa akerwo arehe o mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia na akĩhingũra ngari. Ngai ahũthagĩra andũ arĩa magĩrĩire at the right time. Ndakũmenyaga gũtũmĩrwo mũndũ ũrarĩ mũici wa ngari no githĩ twamũteithia nĩwe na ndanoka kũiya ngari oka kũmũteithia. Rĩmwe ithuĩ kũrĩ harĩa twĩciragia ithuĩ nĩho tũngĩonera ũteithio no Ngai nĩoĩ ihoya ritũ harĩa rĩrĩrũgamĩria ũrĩa rĩtũtũmĩra nĩgetha atũteithie na nĩgetha maũndũ maitũ mahote kũikara manyorokete. Arĩ na ariĩ thĩ witũ
wega gwitaga Ngai na tukamuririkanagira tukamwira atiriri ithuĩ Ngai tuwe ati gutiri kindu kingi tungiona hari we tiga we guturirikana tondũ Ngai witu. Ngirora maundu ũrĩa maikoretwo maikarĩte ta rĩu kuma Januari gutirarĩ mbura, Mwathani araheana mbura, andũ makĩmũhoya indo cia mĩgũnda ikĩagĩra, rĩu mbembe nĩ nyingĩ cia kũrĩo na mboco na indo iria ingĩ, mĩgũnda itũ nĩ mĩheane irio cia kũrĩa. Na ũcio nĩ ũndũ warũgamirio nĩ andũ mahoya na makĩhoya. Ithuĩ ona ithuĩ tũrĩ amwe twanahoya thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩgetha Mwathani arehe mbura na nĩgetha kwagĩre. Mũrũ ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, tiga kwĩgia na maũndũ maku. Wĩna ũrĩa ũngĩnengera na nĩ iguaga na ndahana mũndũ no mũndũ ũngĩmwĩra kiuma hau nĩ ũramuona, mũiguĩte ũrĩa kũhanĩte kwa nyina wa ng'ania, nĩ mũiguĩte ũrĩa gũthiĩte, nĩ ũiguire mwana wake ũrĩa ekĩte. Mahoya marĩa tũnengeraga Ngai nĩ Ngai ũiguaga na ndamahũthagĩra gũtũjaji, amahũthagĩra gũtũteithia. Ngai aratũteithia gũteithia niĩ na gũteithia na ndeithie na nĩgetha tũhote kũrũgamia mahoya make maitũ kũrĩ we na nĩgetha agatũiguaga na agatũhingagĩria kũringana na ũrĩa atwĩrĩte atĩ mwahoya andũ akwa nĩ ndĩmũiguaga. Mwahoya nĩ mũrĩhonaga, mwahoya nĩ mũrĩonaga indo cia kũmũteithia, mwahoya maũndũ manyu nĩ marĩagagĩrĩra kũringana na niĩ ndariĩ ta Ngai wanyu ũiguaga tha. Ngai amũteithie na atũteithie nĩgetha tũririkanage gwĩkĩra mahoya mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mwathani arokorwo hamwe na ithuĩ atũteithagie rĩrĩa tũgũtungata na tũkĩhoya tũkahoyaga tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire irĩkanĩro ciake nĩ ciama na amen. Rekeni tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tũmenyithĩtie atĩ twathiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũrĩ tũiguaga. Andũ aya aku nĩ makũhoete maũndũ matiganĩte na nĩ ũmahingĩirie, ona marĩa Mwathani ũtamahingĩirie nowe twetereire kũmahingĩria. Rĩu ona ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya hamwe nao, twahoya atĩ Mwathani twĩkĩre mahoya marĩ kĩongo gitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya ũkristiano, gĩtũhingagĩrie maũndũ marĩa tũrĩhoyaga na tũgũthaithaga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Thengio mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa kiugo kĩega, thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra ya mwanya. Twakinya hau tũkũheo rwĩmbo tũrehe mĩhothi itũ. Laban Ndatoira tana waerikana guoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrũkagĩra ribeite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ warũria ũthiũ na kũngĩ ũguo niĩ ndatuĩka kĩriga harĩ we ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyororio kũingĩ kũhũthio kũingĩ gatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũgũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakuona baba ngagĩtuĩra rĩtwa ngĩgĩta ciro haha nĩho rĩri wakwa waumire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ndingĩriganĩrwo
gucoka haha wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ici ndungata ciaku ciaruta mũthamaki. Wĩtĩkĩre Jehova Ngai ithe witũ gũcirathima na gũcitheria Jehova Ngai, na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Jehova Ngai ithe witũ korwo irĩ cia umithio mũthamaki mwene hinya wothe. Ririkana arĩa othe matambũrũkia guoko Jehova Ngai na nĩgetha makũrutĩre mũthamaki mwene hinya wothe. Maririkane Jehova Ngai, ririkana wĩra wa moko mao, ririkana Jehova Ngai ithe witũ indo ciao ciothe Jehova Ngai ithe witũ cigitagĩre Mwathani, ona ngoro ciao Jehova Ngai ithe witũ agũthaitha mũthamaki mwene hinya wothe wĩtĩkĩre gũcigitagĩra mahinda me mothe Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ mũthamaki mwene hinya wothe mekwendete mũno mũno mũthamaki, ũtambũrũkia guoko gwao makũrutĩre Jehova Ngai, ona Mwathani maririkane Jehova nĩ tondũ no marutĩte ngoro ciao Jehova Ngai ithe witũ, na nĩgetha mũthamaki mwene hinya wothe ikũmathe na igũcarie Jehova. Maririkane Mwathani ũmatherie Jehova Ngai wa Isiraeli, ũmarathime na kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ, nĩgetha monage cia gũkũrutĩra Jehova Ngai ithe witũ, ona cia mahũthĩro mao Jehova Ngai ithe witũ. Nĩ twagĩkwambararia twagũthaitha ũciamũkĩre Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa wendo waku, wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ twacokia ngatho. Tukwenda kumucokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa service ĩno, ona gũcokeria leaders aitũ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtungata kanitha ũyũ. Thank you very much Aris and Esther, ona acio angĩtuma mbere nĩ tukwenda kũmũcokeria ngatho. Thank you so much praise and worship nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani, ona ithuothe tũkĩte thĩinĩ wa service ĩno tukwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ wa bata mũno, mwĩre wĩ wa bata mũno, mwĩre ũguo, mwĩre nĩ wa bata, mũrĩ a bata leaders, and we appreciate you are being with us. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke nĩgetha tũmũtungate arĩ mũrĩ ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tukwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ gũka, ona tondũ wa Mwathani kũmũhe mweke tũkorwo hamwe na inyuĩ, tũtingĩoya ũndũ ũcio no hũthũ. Twagĩa na wiki, tũgĩe na wiki ya kĩrathimo, na nĩgetha Mwathani atũtongorie kũrĩa guothe tũgũkorwo thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Rekeni tũtambũrũkie moko maitũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo. Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani, mawĩra manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ ona iria ingĩ. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu na cia airĩtu na cia anake, ariũ a nyũkwa na arĩa a nyũkwa, a thoguo na a maitũguo. Ngai wa tha nyingĩ aroigua tha, andũ anyu othe arĩa makomete thibitarĩ-inĩ, ona arĩa marwarĩire nĩ mĩciĩ aromaiguĩra tha, arĩa othe maracaka nĩ gũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa, ciana ciothe iria ciũrĩtwo nĩ aciari. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Mwathani amũrathime na mũgĩe na wiki ya irathimo. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehio mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu mũhonokia. Jesu mwene niwe wama, niwe mũrũ wa Ngai,
muhoro wake ndũgathira tondũ noguo mwega gera njĩra yaku yũkie muoyo Jesu mũhonokia Jesu mwene niwe muoyo arĩa mamwĩtĩkagia matikeio ona tene Ngai nĩamatũragia tũkũge